Te ha marcado un martillo ahí, que os quiero... Módulo ya que nunca, weekends. Rusiore, aquí que os yo... O de más que igual. La medugu. O eri. A ti. They are friends. Módulo y lutago de él. Hihi ni kanasi ya lile kuu. Agigate na kuu butite ya ugoto ana. Kanaga diana ide. Duge imagini damu lije itali na uilu. He hadu hii usi ya lite kana togele. Una ya wali manga ejira kaya tere. Kusiri ya lina 1, 2, 3 ejira. Dikema ya nilu liku wage. Na no tage ide. Na dogi ora. Oh, niente mungula lini ya. Damu kiru ila mudru miya na ya na unia nino. Agi so pauli ya. Okay, intact. Oh, dani kitu atiga. Dako ye aidu ni idu oru. Todu no uke uibete enda wina kamuligo. Na uke na mudu. No, jabai uka uye la vite. Maona tiga we igo, don't give me suspect. Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni. Niye jitago Monica Kagoni gikonyita ugeni thini wa The Marriage Coach. Waiguo horo ucio ukamenya turaririria ciigi kihiko uri atungiagirithia ihiko citu aria maraingira thini wa ihiko. Tutigage kumahe this bad impression ati kihiko ni kiuru. Kihiko ni kiega kiambiririo ni Ngai na kingiturwo uria kwagiriire gutuika gutiri kundu gwigikeno ta kihiko-ini. No ihiko ici ni ikiri ngurara nyingi muno nikio twethanaga na mundu ugwitwo wa kiama nigetha akorwo agitutara uria tungihota kuhonia ngurara iria cioka thini wa kihiko gitu. Now, muthenya wa umuthi turenda gucokia kiuria kiuritio ni mutumia fulani akauga nierega kumenya muthuriwe ena muciungi ona ni maringinyagia ciana ciana cigukinya ori karia ciana ciake agiriirwo ni gwika atia ni athie kana ni eke atia ucio niguo horo ria turaririria muthenya wa umuthi na no ukorwo we uhoro ucio ni ukuhutetie kana ni uwe mundu wanahutio na njira iyo. No mbere ya twambĩrĩirie tũnyitĩte ũgeni wa kĩama ũkũnjĩtĩkĩria nyambe njokerie AMG ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyita ũgeni, gũtũnyita guoko na kambuni ĩno tũrĩa ngwĩraga maita maingĩ nĩ endia a mĩgũnda. Already nĩ mahetwo award ya the best land selling company na ngerenwa ingĩ nyingĩ cia gũtũma yoneke nĩma nĩma nĩ kambuni ĩrutaga wĩra na njĩra ĩgwete na nĩ kambuni njĩhokeku. Tũrĩ na project itiganĩte na ndiũĩ kana no wende kũigithia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Tũrĩ na broti kũu mwĩroreri 50x100 tũraria ũhoro wa about 30 minutes kuma Malindi town ũgathiĩ handũ hetagwo Baulala. Broti ici nĩ cia 50x100 ũkenderio na thogora wa gũtemangwo wa ciringi 100 rĩa 50 na wakenda gũthiĩ bichi nĩ rĩ ndwakĩigua nĩ 25 to 30 minutes koguo nĩ handũ ũngĩigithia ona nĩ handũ ũngĩaka mũkawa waku. So aranĩria na Martin na namba ĩno tũkwandĩkĩire haha ũguo nĩgetha wĩmbukire broti yaku. O rĩngĩ njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni nĩ ngwenda mũno ũ like video ĩno ũ subscribe akorwo ndũsubscribĩte na ũtwandĩkĩre comments ciaku kumana na ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo na ũnjĩtĩkĩrie nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo wa kĩama. Karibu sana maitũ. Asante sana. Ndĩrona ũrathiĩ na mbere na gũthakara. Rĩu no acenjia hair style wĩ nginya nĩ ũratũhe ithuĩ atumia nini competition. Nĩkuzumia momonyoko. Wa udongo. Wa ujani. Nĩ wega. No mũno Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩiga. Ngenaga nĩ ũguo ahete thayũ. Nĩguo. Tondũ ni ciugo ciake iria ciothe ciaragia thayũ cikaraga haha ngoro-inĩ na ũgaikara ũkĩmaririkanagia nĩ thayũ ngai ndirerwo ndikae gwĩtigĩra ndathiĩ ũũ ngerwo atĩ Saturday nderagwo augire atĩ in the book of Luke atĩ twamwĩta nĩ arĩũkaga na agoka narua nĩwona rĩu gĩgagĩthira nĩ egũkorwo nĩoka nĩ egũka na nĩ egũka narua na kwehereria gĩthĩna rĩ nĩkĩĩ kũgiria ũcaine nĩ ũgũcaina ti maguta na ti maũndũ mangĩ maingĩ ta thayũ wa Ngai ũrĩa umĩte ngoro. Na ndigwĩciria anga andũ aingĩ nĩ moĩ ithuĩ nĩ mendete gũkururania mĩrigo mĩritũ ĩyo mĩrigo mĩritũ nginya tũhoro tũrorete kwaria rĩ ona ũngĩkuha na ihiga ũthiũ
Iga ukuwanetie no wonekaga ni ukuwete mirigo niguo niyo ni ndaigire thi angikoro Monica muthuri akwiraga jikaraga nake na muthumurwaru niyo ni acokagia niguo na ndiciragia uhoro ucio na ina negative ndiraga githeti kurwara reke njike undu ucio akwendaga ngerera Naru tu akararania ri niguo ngurwa ukurwara no ukue mirigo mirito haya wakia matu kia beriria tufarira ito ni dona ni watutuga na juice muthenya wa muthe ni ya kegwe no ege kiru kajija ino na yo ego thondeka ke juice ya kegwa utherie ini na jija ni ukiwe reka ginya mahuri na ginya ada ginya ku si ni ito jega kogwa tonyu wage kaidi ega kadia ikono kukara ke contributes Neguo. Haya wakia mato dihari dereti ito muthenyo wa umuri. Na tutana dhiri. Gwire uwa ala gia wa AM. AMG. Nidira unide reality. Nuro nire. Drama wati le mati ni usio die damu ona. Deona makanyu kete na Jeremy. Dero lera migu dole marani. Minyakule marani le komasi yu. No dira unide. No uro nire guwa de. Uwa Monica tinye nje. Anitanete na kabu nije. Neguo. Ndu kabu nisi anatuma adu maigire marima mariku. Na make yura. No yonidira unia ni serious. Niuri dwara nigu isiri orona niwa kuhili. Nigu gutwara. Very soon nigu gutwara. Hayo wakia mani tuwari uhoro wa uhoro. Kiuri ya turore tiyo ni mutumia. Na mutumia oyuwe na kigiriko kigemono. Akiriguo ewe kati ya dhuza wa kumenya. Ati mudhuriwe ni arifaa miregi. Ni maregi nyagi ya siana. Ona siana imwe ni eji ya siana siyake. Kuhu kwa ya nilu wa makewana. Oyo oyo mwesi liono oyo ugea kioyo. Oyo oyo mwuthi. Oyo ugea kioyo rusio. Kanomu oyo kira oko oyo ugea kioyo huwa hine. Aya hali merega kujira uguo. Atumia tuedugu muno wa nyiri. Tamaka ume atigiri ya hiki ukira oko. Ati hile hiki ukiroko, a very real story. Serious? Mudhuri yake inuka, weekend. Ushiole, ake hiki ushiongi. Othe make iguwa nye. Na medugu. Oeri. Ati. They are friends. Namaso kire kumenya na dhudha kana maso kire, ni mamenya nili o edio mahikio. Ali kia kumahikia ni agumeta. Oeri. Na nyina. Ni mwanake ucio endanite na nyina muno nierega gukua endanite na nyina muno nake mathainwo akimahimbirio eri oeri I'm telling you to date ni tondu mathainwo ni murata wakwa ri do you know anjiraga ni aya atumia eri ni akwa riu tuma kugura shopping mwiritu mwene to college igwe umwe wa mutumia wa atumia aya no marathi shopping othe atatu you see No ni ndu muthuri ura ni amanyitithanirie. Riu kihanita giki kia mutumia uyu. Ati aramenya ringi thuru andu. Ati aramenya ringi ta ngiwiriga kunjira ati kana amenyire ni ndu wa kana ati mutumia na muthuri na mutumia andu. Amenya atia. Adi agasiana ithomagira kumwe. Riu muthenya ucio ndi ka mutumia ni kurwara arwarite ka niki. Muthuri agira kana nako kana kangiona ku kahutika ko kamwira sasa baba fulani litwa litaigwikana tondu kuria thiaga estate kwa uyu wakeri nio ikaine nginya ni ciana ciaku na ni baba fulani nduka kagathire kuri kairite nyina uria kwirirwo ati dadi egwetawo baba estiro baba sijui nani Niu wewe ukero ngo ni ugukana. Uhoro kiuboka. Akiwe mwana ucio gwitaga baba fulani no. Niguo kuri. Tajira. The shock. The shock. Kuri ginyagia na atumia mundu areyuraga. Kana kuragana. Tondu ni amenya muthuri we ni ari mutumia ungi. Wakia mata tuteithie ku understand ati tondu wana tugana na atumia taya. The moment mutumia a betrayo na gikiro ta kiuri. Rukoragwo ruri ruo ruhana atia nigetha riria tukuigua ringi mutumia nioire kahiu
atheca muthuriwe kana atheca mutumio uragitweka ni wakeri onna korogi ku ti solution kana kuraga ti undungigiti ungi justify uri rimwe tugagikiroraga nikiki ngituma kuriruo eko guo eyo nayo no loss otoro gikwiruo no no rothi tukaga ugathi into denial ukiuga no it can't happen agijika ti uguo we denial na ni warega na wagati wake then we uma session ya denial ri ugathi yo ya kurakara why me why my home why iku react reaction ni dependaga kana itigana na thini wa mundu kuri ungi react na kuringa mundu ucio ungi orage kuri ungi react na kufanga ni makunyona ru ambirie kumaburu gothe kuri ungi muhoro na nyona atati wa hau auge gutikire thini auge atiriri bora tutira kanyangana ri ni agikare na kuna ni ke ndikare go as long as do kodiganiria na ciana ciakwa as long as do riregagira kuria riu mari emetekanirie kugo atumia matio yaga differently taru ucio da suspect ucio rauri akiuria kiuri ni arenda guikara no akwari gwatire andu makuga atia andu makunyona atia ciana ikunyona atia kaidikirimu atia wa nikire undiku jira ni da menya wa mwisho ni tekire what didn't I do no jiraga mutumia wothe urahikiririo dukane blame dukane uri ni kitekire wekire mothe no mundu agiire wa mwihuguru uria kwiraga ni mari mwihuguru na kaigia thuri aria mahikanagia ndirakwire ha no aria matwaraga mucene wa tumia kule mas kule asio do ya bawo dagukage mutumia bawo tikasa ichi no ni undu ori arerwo negative things about the wife agathia ke enhance gatundu tu aigwa ni wikiraga ile usumbi muno arekiraga kaigananiru aigwa wikiraga tondu na matripotaga wega tarua atakuigwa kiuga mutumia akwendete wikira irio mai ndakuga ugaugaga wito ndo kwe tutahaga tari ruwithaga na gutega thamaki wiki arake na yakamenya reke thime kamenya toko turi kora wet just wet muthurucio ni ari githama ku ndaga thama no nu urendia mutumia wake ni muthuri uyu riu ni undu uria mawega maingihire na guku ri gravity gathie gucagia u na guku muthuri no tondu at the same time ni ari respectate mutumia wake atatu aigwa kimucambia e maundu maingi muno make arespectete na endete ndangienda ore riu nikiona akihikania secretly tondu mundu umio mbitwe mwiendi riu ni arenda akenage tukeno turia plus tutu mundu rume obitwa ari kindu selfish ni mu selfish muno mundu rume ne wiru ni selfish ne wiru ana ngai ndwi ngai ni mwiendi ona uga dagegana na gurure dagegana na niguo mundu mea na ngai kai atumia twiciragia riria ngai augire ni tumbe mundu hana ta ithwi twiciragia ati no the o selfishness wa ngai ni wa ngai ni mwega tondu riri wa ngai ni positive tondu areyenda mumugoce owe nigetha nake amurathime owe na mutungate owe yes no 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 ni different no riu wa muthuri ni ekenia akahikania kagia ciana ahithite uyu hau ndaneka wega no ndiciragia acio mekaga uguo ri ni tondu ni moi ni marugamiriirwo ringi ni maguraritie atumia aya mekete ati mara aya mbere ri ngona ta ato hakiama uratwirire tuiretu ta ithu tutikambe gwitikira kugurarerio ni ndiona tondu na muratengera mutoi gurario niki abothome no menye niki nigetha ndugathi gwaku gwika maundu mangikunina kana manine ciana ciaku tondu athuri aingi makiguraria ni makoragwo moi the minute ya tini ya ndurume yo na thakame yaitika ni agwikirira sio ndukauma kou ndungiuma kou wauma urumirirwo ni irumi ndui kiria kingikurumirira tondu wi mukanie no no igwa ndu naikario thi weru
Wewe erone gurario na abiri ya hizo ugo nyigi. Hi, my gurario is on Wednesday. Uwe zirio ya wende tuwa. Tani kuwa horo wago. Okay. Which is? Agedigo kugurane gurario ya ni akwe dete. Na nikio ala kuwa hato dudagedo. Dagedo die. Na kugurane ya negative. Nori uga selfish kare ya niareda agikana reheo gidukora. That is it. Todo ona nimera guo. Mutumio la mukuru wakagiru hale haku idhomi. Nigeza dakaigu. Wagi oge hakiru hau, oge hau, oge hau. Noru nona ya hadwa mule hea haku himu tuike keduke mwe. Ala di estate yegi. Hau tiga estate yegi. Ala di hadwa mare ya mwe. Kumusho ni uhiga. Na uhiga kuila guo. Pretenders are worse than? Madaras. Madaras. Wakia manijiri ya uikaru ganorua atumieri mahiketio maikaraga. Nyobemwe, they live in the same house na haha uguo. Are you saying mudrume ageda kuhikania akoro no theri tocio? Do you know mudhuri urutago theri? Niona ona tariu ni my husband yaro warari. To desidete to dwaro wari kwa baruhia. Hii ni kana aciarire ku. Agigate na kugutite ogutwana kana gathiana ithe ndunge imagine ndamuririe itari na uiru he handu hi uciarite kana tugire wehererwo ni githina giki because I know na kuruguru wagia kana ni urore riu nayo yari mangai njira kuciria na 1 2 3 njira ndingimenya ni uriku wagi na no tagire na dongiura o riende mungura riri e na let me tell you oro wa wendo ri ndi mu du menye kaya ni ko bibilia yuga te kwe maundu mari gire Solomon oro wa wendo igoro oro ore nyoke nie gira mai mai gaine ye me ri ore nie gira mai mai na maundu mangi maingi you get kuguo ri ni waigwa ni ajira dagimenya nu na tirara kara no kuma we si dia no because I want him to get to no but I think it also comes with age. Wisdom comes with age. Yeah. E to duru haria taruo wakwa rwarire. You see I was 46 D1. Riu tikuo haido kiugara madiko maruga itharia itigo apana ni kurora mangi ginya vows. Ito duva uzile. Luu, ona tigari, tamakamudu ugulale hiyo na niekete o hiki. Wina maudu maigima agunga. Wina maudu. Wanetia. Maigi, to duva uzi uirango nini gine baibu. You better not vow than vow and not fulfill. Exactly. Luu, nuwe hitire. Dehe tabere aga inadua ya. Luu, ona niaki ugele na mudu. Luu, dehe laga kia mani yonatene. Ugikamenya wina mundu handu haku ihithari ukatwarie tuikarage tuye kuo tondu ithatwe ndukuruga he nyambura batumara nyambura na muiretu akinyi matumire mundu rume ube utheria turaga ngito icia cia duka no koro atwarire omwe wao no ucio ngi makoro different ni mangirutite wira me hamwe njirira kwirwo ni mundu munene muno bururi uyu na tuaruga itu akijira na mutumia muikamba nena mutumia waruko wao giko wao no he is very serious looking for a kikuyumba wa gatatu na tondu muthuri mutongu arenda ucio mugikuyu atuike manager ginya biashara ciao no uri marihaga tondu nio kikuyu wime na andu aki waigwa kuguo ri mahikanagia tallest by the way Noigo si ena moti. Ena moti. Vareda manager. En, areda mutu mia na niwe manager. Totumeke onani areda utoga. Legi muika abano kwa kia diwo ni na alia bedroom diwa niega. Wakwa odu niki kwa. Nemira. Nito na mutu si olimbo ya di. Ya de teku oze. Eh, kete proud. Na nitu nika kusha mani ya nakijira ni hafa ulire. Nyonire. Nyonire manager. The manager is there. She has two kids. And she's loved by the other two. Netucoke hari mutumia uyu. Uyu urauga ni amenyete muthuriwe na ni ingi. Anakoro to mutumia ringi
nioe muthuriwe ni ari mpango na mpango ni aragire mwana onakoro ndakiri ara recognize ota mutumia. What do you do in such a scenario wakiama ni wohe ido thie ni we urage na ciana ciaku ni ugikare hau ugitago kirimwe kana ni at, and how do you reach a sane decision ndirauga sane tondu kwyo ndungika out of insanity area we nayo at that moment inyonete atiriri na nijiraga ndu mundu uri ungituma gwake guikaro wega no mundu rume mhm tondu no aruga me auge mundu raigwa ndeko toro uyu au me athie eh ori mhm tondu this is how things are mhm no hindi uri ambite akaria na mutumia aingi ni matete atumia wa mbere mhm akamwira kurathire kurathi ngihitania mathani mhm muiritu akigea mwana riu handu handu arugwa children dehage besa maundu maingi maingiri na wendara ndeithia ri itikaba ndimure ithu the turute wira areho musie eh kurewa ari ari na ukigona hau eh aigo andu ange na iyo discuss it to deliver mhm kuri ange agwitua tondu no turona ingi makiuga turenda ine muno twi hamwe ithina short time ni monire makirwa acio ndienda gwĩtĩkia mũno tondũ arĩ ũmwe ũrahinyĩrĩrĩka no ndarenda kwaria ngatwo tondũ ndarĩ na otherwise angĩona nĩ housewives na mũndũ ũyũ nĩ aramũteithĩria ciana nĩ aramũthomithĩria ciana nĩ aramũhumba ũcoke ũririkane wĩ mũtumia wo arĩa mũtarĩ wĩra tondũ ũrĩa wĩ wĩra ona no athiĩ na akombore nyũmba na twana auge niĩ ndikũgũrĩrĩrwo ĩyũ we housewife wa mwana ũrũme na ndarĩ gwa gũthiĩ o kwa nyina nioka na kwina ari ya nyina ithimati ya muone threat tondu na iya na muiritu ari gucoka kwa wa akoragwo nyina ti kumwenda muno no nitha agakorwo hakuhi nake anake mono ogwo makauga uyu uka kugaya mugu riu ri andu angira ni cio ciothe ri ndukindirie aku ata mutumia ororirie mutidaa mukirwira mundu rumi arara na ni aninu Alison Korea. Okay, intact. Oh, dani kidwa tiga. Ndako ye ai du ni duo. Tondu no uke uibite enda wi na kamurigo. No kana mudo. No ja bai uka Korea rathite. Ma ona tiga wi go ndungi mi suspect. Eh. Ona uka ai kurithitie maitho. Mhm. Eh. What do I mean? Mhm. Ni mutual understanding tondu ara tukinyete na taru atumi ara marajigwa mawe igwe kwe mudu raugate ni tuhikirerio kikae o uwo tukirete moni tuku faciality tondu ore akurathi jikare ha uhikirerio wa kiama wa ga guthi ni ara kuikio dina miaka thate thate fai no e kuhikani ni gwe thinyo ne onge ni nyo ne onge Ba le mutumia wa kukidiri ona ni ateyaguo iturainyi na ateyo musiusio na ateyo ni ciana tondu jokete kuona ungiuma gwaku tondu ni kwaguranwo ciana itipsaidaga na ithe I mean na nyina tikumwigwira tha sisaidaga na ithe ciurage nyina ulitupe nani alikwambia ututoe kwa dadi Si alioa kwani kuwa ni kitu jigwete ikimora kiongozi Maroria si akokoke na bibi yake wewe ulitoka kwa nini sisi tunarudi na ni si ana nyingi mno ishokete nyumba ya nyina ina akarega gusoka akarega gusoka toni kwaguranio ati I can make it yes you can make it no ni lazima roho atu mundu tutu na tena ni kuri atumia gathamede to mno ona me first wife ni dai na mayanko na first wife wa ugana nona mutu onoyo munini ugaga reke twetere mama uge no igwa tondu muthuri ni ona nirie ndimwendete inyweri muri akwa inyweri by the way adigisagi akire a twin house no mirago ya rorire different ri mundu igiragira na gwake no medanite ugu ona kamwana kanini ha ri mungu na atumia ako maigana uguo na ni anini yothe na umwarake irothe uri ungiguru wakiamani ni athuri ni joy makuhuriire ruhi muno
no atumia ni gukuhura marakuhura ni diuragia. Should I choose to leave jagiro ni wikarate eni uwi atumia ingi twaritie nao ajira ni nduaga matire kuo ni ici tishingo ciakwa ni ciatumia eri atatu metikirie kuikara. Akajira ni tondu ni ukaga ri na karehe kiri ararehe ri na karara ri na rero twanyimaga ri ni ndatuire ucio ngitari kuo. So I behave like a wife okanga murugira uria ndarugaga okanga ikara uria ndaikaraga very romantic woman ati akiuma kuu akume mukenu na akanjira omwanjirire anutite angibehave kiundu kiu kia romance na kumwenda na kumuria ni wahuna ni ikaikaraga guku tondu usually na I prove to be nidetaragu prove wrong tondu athuri aingi ni masavite gwa second wives tona second wife uria athiaga nona uria ciragia ati gwakorire na no ni arathianga muno gwake oka guku akarumu wandehaga undigage wiki riu ni undu wa irumi ri na kuria mundu uria wiki na guku ringi kwina pampari na riukira ri utuku na kiri akona ta mikire mistake akambia gucoka thiku naku nake o akambiriria irumi ona thuri aingi maragikua tene ni mathina maya ndoi nake ni mathina egirira ciragia ni wega koguo ri uhoro wa second wife mutumia wa mbere no ndimwire asimame kidete na tige gutinda kirakara because what you cannot undo learn to cope ndia kä må tua gakai wa må tua gakai na å menyire nginya ikaire ta njä ra no å thiä må tititike na nyå mba ä yo å geti wakwanyu haa nä å ndä renda tå face reality it is bitter but it is good to be positive about yourself wä re I'm still the best niä nä niä nyakä ambi ona nä raigua marayä ta må tumia wa mbere akeä ta nyakä ambi wake rä tagwo nyakä amburi nona å rä a ona rä twa rake nä rä u nä nyakä amburi nä nyakä amburi nä wakwambå no nyakä ambi nä ndaragä rio baithe we ona thuri aingä å igua arauga we akwamba gå kinya må ciä na rero å yå kwa nyakä ambi tondå nyakä ambi tiga nä o memenaga nä ende na må tumia ndakaneciria gå rä rwo nä gå thå ka ni very few maguragä rwo nä å remi gå thå rwo gå thå rwo gå kaga na rä rä na nä twarä tie å guo kaingä gå thå rwo gå kaga na å rä a må ratiritana no nä njiguagä ra thuri thaä makä å ra tondå nä må ranegenania gwakuä ageciria athiera yo wa kerä rä atä gå tirä inegene tå rä a nyina å mwe tå mbä te å ndå å mwe atwara na å ndå å mwe na twaragia å ndå å mwe koguo ona nä kä wonaga må thuri au mahau agathiä gwa gatatå agakora na å guo rä u koguo kabango maå ä å kä ra må raika å to å toä na atumia acio rä tiga marona ta ndä auga å ru rä niä no nyendeti ngå riä ta ndingå ri aikare kå u na atuage gå tirä å ngä må thenya å ngä ndä raä nangä ana arwaka atumia akå rå å rä a mararia waigua na må thuri wao e hau na å mwe å yå må kå rå no aratwarä te må thuri india agagä thondekwo rä u me hau rä å yå ameraga atä rä rä a mwathiä te rä inu tondå må thuri å yå nä arå gamä te ta må thamaki akamonia inyu erä må rä akwa na we nä we må kå rå na we må nini rä å rå magä rä re å må I loved them haya yangä aga kuonania inyue rä må rä akwa kå rä kå rä endagä rä ra kå rä kå rä atwaraga indo ciothe ona nä atiganä irie nyakä ambu wa gå tiganä ria aringagwo nä jehova mwenyewe watani kwambiä nä wona thuri a mahikagia atumia akauga ona amå nyararage niä nä njå ä angä nginya mambanä rie biacara na atumia ao yaneneha magä tiga atumia ya kå rå magä thiä kå rä macungwa mau magä thiä gå ikara kå u na makä riganärwo nä atumia watani kwambiä cindano yao ä koragwo riko akorwo ndä rä rahä a nyingä ihä te nä kwaria mataragia å rä a mekä two nä ngai na ingä maneagwo kä må rimå kä nene kä må rimå å rä a tangä stand
Lui agacoka na wewe. Akeo nduthi kwi mukagu. Ah mukamukuru acokagirwo na maithori. Agiuka. Na niwe maoka. First way dagi muingata. Ni ngoro turi njegai. Ni gukegai kana ni. Ni ngai ri ona mudrume akegagia ri. Ni ari soft part ya mudrume. Ni hari augire nitumbe mundu wana taithwi na ni hunjugagira hindi ungai augire nitumbe mundu wana taithwi nigwa mutwire high priest na nigwa mutwire carrier of blessings na nigwa mutwire mukui wa begu na ni jokagira kana ganyita na itumbire anyina na ithe da ya muthuri niwe determine kana ni kahika so is the carrier of the seed na mutumia mugi ni oi gutungata mudejeri ngai otoria tunge taithia athejeri ngai ya mekanitha ungimenyera kumuheaga tuindo kuhothaga kumuthia kumuhe irio ri atumia mayaga angudia irio this blessing there's a lot of blessings uyu nake woka omuoe mutumia wire ngai akuhe grace tondu wa mundu aba guturia manu eo no uhoire uhoe grace nake ngai ya mimi minaga I've talked to very many ukambiria guthambia mundu uria taru mutumia mwema akorie muthuri we na HIV aigitwo murango iwo wakwaho na agithigwe na sungu akau ari na ngari atunyirwo nginya ngari okire akeigwo murango ine na nguo ciake mutumia akorire mundu ona utaramumenya ni uri murwaru ma abiri akigira nyumba agiterurania ucuka akimuo hatana pini uri hariirwo na akimumenyerera na akimurora na akimuthambia na akiambiria kumuhe hatha akiambiria kumuhe within a month agicoka jabaga baga ukaigua kwina mundu enake oyo muhiki oyo mweki maundu maya mothe ri ndakuri ni sidano yake ni therukaga therukaga kidu giothe wikaga thino ndukauma thino uria wekanire wacaithia muthuri tocio ugituma ume kuri muthutumia wake ukimuhuria riu ni arwara wa mucokia kai ureziria ngai ni kahi he's a god of justice na ikine masavete Juhumwe turathikire utangimenya umaki. Yes. Na tuiri ariretie mutumia ungi. Nona. Koguo ri ona umamenyage tiga ugiukire utwite wi mutumia. Noka ni watua wi mutumia na mwanyitanira nao. No angimoka kuhuria na kwao. You get. Ti mundu ucio akwendaga ni kiria ri. So na nikiona mundu ucio angikua etegaite. Uigua ni gukirwo kwina ngi na we mutumia nduri wa maigua nikio ndire rathuri ndugukua ni kwira mutumia wina family na hau uga arikambe tene na birie kumuvona tondu in loss and grief ni hari andu mundu akinyaga ka accept no athi denial no athi tuanga ni woko accept. Hindi o accept you can live longer. Todo accept ni undu mundu ni arakwirire. Na heruo muno ke discover on your own. On your own ya. Muthuri ni ere mutumia. Akuhuya asokione eke jiganire. Ugiabuye onereke eke thi. But kana ni aguthie kana ni aguikara. Men should tell their wives. Wakiama ni ugwetaga muno Bible. Na ukire wabithie ni njuyu uguo mutumia wake ri ni ari kirathimo mucio ucio tondu nioka ndauga ni ugwetaga bible muno koguo ndiroria kiuria giakwa based on the bible ni twiragwo ona hindi ya mihitwa hatikanagie na mundu uka exactly kana mundu hatikanagie mundu uka ku gatagati kaeri ngai anyitithania mutumia wake ri ona koro ni woka na ndagwitikira ni sawa tondu mundurume yake hana ngai ona deka ati adie musenja ni ndagwitikira but maybe ndagwitikira shingo upande kana you know hinyirikete tondu kire undu ingicenjia mutwiraga maundu mari utangicenjia ri gitigane namo mutumia ucio ni ari kirathimo kuringana na bible na ni uria njuwi ri kuma creation ri
Tuira goro wa mutumia ke? Umwe. Umwe. Na Adam ndo beirwe. Obeirwe umwe. Umwe nani we nyina witu. No tuoko kali. Tugakora Abraham yaikia Sara. Sara aga mwana. O Sara na mukango wake ri. Aya mwero we hangai. Amwero yake yetu. You see that is a force from the wife. Na ona mwisho ine Hagari no aingatiru. No aingatiru. As in, danaika, ona hea neto ni mutumia wa Abraham. Nana, liuwe ige mahana Hagari. Uma house girl, wakuru mototu wa wife, wabiri ya kuru mai wa bruce. Wabiri ya madharau. Wabiri ya kuina. Nyebo si ademano. Si ademano. Fiu, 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 kotari ingoro. Ugole na wabiri ya kunuma. Hau ni watu maga mamenuo na manyararo na maherivyo negai. Le ule, nuona hagai. Oka kwe Jesu, nioka New Testament. Ako ladu ni makiri na. Na adhuri ya gini medete kuga Saulu, Solomon yon ilio no. Daudi yon ilio no. But the Bible says, at the time of ignorance, I overlooked. At the time of ignorance, I overlooked. Rewai ali mato goreti oni last. Makigura tumie gi makigura makigura. Uria Solomon yale na concubine magana matatu. Na tumia magana mugwanja. Kogo namwe ndamona. Ana mona gari. Atu maga servants. Akiona mari githe rikia mwingi gaithika. Akiugaga ni ake. O taduria la mere. Wai kia tuye tutu lento nini. E nige zeli. Aunga elu wake. Kata nige zeli gezi. Nige zeli gezi. Avaga vya kabia kona nune jeshi. Aki umagalari. Todu kaka nika nini jeshi yeo. Na nika tigere bia. Make ayuna. Ule kui madina maige todu kiko kiu tikiradime. Tikiradime. Na nikio even in church. Uruwana mudhuri akiamuru. Otugataine wangai enatumie. Heri towe gamuno. Even in the book of James. Nisho kagire kauga. Ugitwe ka bishofu. Okono ole wa mutumia. Omwe. Todo James yari bishop of the church. Ni maudumashi umonde ketura akiruta ruta niki. So we are not niki living in the time. Niki ni Solomon. Agi anasio. Aigi asoka adika uga. Everything is vanity of vanities. Yeah. Todali nyota anyo toliho. Ona dhulia anongo maugala. Ni kwa niya matara gie. So, todo aigi mokaka na motive. Sawa. Daigwa uyu nuwe mwene dega ili ili na idhano. Na dika ili tu genyite lila. Mukeda ana. Mudhuri ya haku ila no ujiarile kana. Hii. Noti koko hiki ya huko hikagia. Ukabili ya huziku mutuwala magotini. Nida huko hiki ya. So, uhiki wande ukaga. Tugirola duli madiko hili. Uyu wake. Jesu naki ya kiulio, kiulia kiu. Uhoro wa mutumia ule. Wa mutumia ule wali na azuri. Mugwaja. E. Akiulia mwa ikarate iguru. Agikiru kugutiga korona kulorana. None hali agio olirio oro wa kihiko. Akiuga mudurumio mwa korona mutumia. Umwe. Nikio jira gado wale meruga magia na Daudi. Na meruga magia na Solomoni. Mamenye the last prophet was Jesus. Na time ya ignorance ni adhirire. Na time ya ignorance ni adhirire. Mawadho magithira maana kuu. Na nikiona na gutire tit for tat, gutire a nine for a nine. Isho siyo the heli. Mawadho maso ni adhirire. Mawadho maana iro Jesu. More the prophecies ya na iro Jesu. He became the last prophet. And the last lawgiver. Na todo tuyetaka Christians. Tuagiro wekolea wadho ekaga. Na nikio jira nadua ya maugaga. Nye dili muherega dewa Jesu, duge di Israel. Todu kwa nyukwe muherega. Na Jesu ona nilie first Matthew. Ata alirie muherega wake. Na nikio ona kiluizio ziko ya kanana. Agatu alota mpo ziko ya meyaka 12. Todu wa muherega. Duo na hizi tutike kuulira muherega. To nikoto ugiru tirodeto. Taisini ya dhubi ya kuru. Na atumi ya kuru. No tuga atuwa honoka. Ture ya muherega wa Jesu. Ma unuma ya numa saitani. Ni gire musera wa bale ya gizuni. Na nijuwe ugola ni kuwe ugo gire musi. My husband ni muhithi again. Ugo ni tuwe. Ni unawa no kejuga edo wa muhiriga wa Jesu. Na kiu nikio kila adhukia. Kila adhukia. Haya. Wa? Ok. Gwesiri ya gidomoki omothe. Watema miena yeri.
watema mutumia uyu urenda kuha mirigo athie na watema muthuri uyu urakirehe atumia ri at the end of it all bakia matukirikiriria ri ciana ni safaga ciana iria cia ciarwo theini wa mucii we na atumia ri ni safaga kwirire kwi mici utangimenya mwana kana wa first wife kana ni wa second wife depending on noria meguikara the father todu muthuri angituika wa guthiku bindu kuria oka agurukite guku akahura isi na akahura nyina sawa riu kogwo ri ni like me I'm married in a polygamous family na adu acio ni masafire because of a second wife dikwenda gwita my father in law ndari mugi no kwiya ni kuhotwa hotetwo ni wendo wa kuria kungi the serious sube ni waigananagio yes and that is why you hear now they are settled in Bungoma to matiagiire thayu mathoma magia mawira mao they went kugo muthuri ni ongigeka gwake ciana ciendane kwi mici ingi ta my sister ikite muci wa atumia atatu and they are all friends tukimenya ni uriku tauma ari kumagari umwe githiruraya kugeithia ciana urona the mari excited although now her mother in law is late but the other two ona kiorea matritaga ndungimenya ati ni umukuru na ni umunini why because their husband taught them you are all mine na ndimuigana na giamwe ruigoka na ruonya makiro igiri kuria igiri kuria igiri gukarwo ri no angikorwo nginya ciana cia guku nduri thomithagia cia kuria irathia thomera group of schools wina kirumi to mwana uyu ndaapuraite umurehe ona nyina angikirema ri ndumuikarie thi na umwethere andu mamwarithie no ti kwigwatia mutumia muremi muno nigetha ukahikanie no atongorio ni roho wa last kwiriririe na nikio reririe ona wina ucio wa keri no urithie na nikoraga kuria muthuri ambiriirie ningi kumbana ri kaingi ona akihikania ri second wife na third wife ni magiaga ndugu second wife akora if you can't beat them join them na tondu kuria ri ndathukirie ritwa ni wa gatatu twendane no no ya muchu jothire ona no makinyana this lustful man ona makinyana na ndanyoto no muonaga gatungiva akiugaga mena polygamous by nature no waugire you are a high priest stay like a high priest na high priest ni mutumia wa Mungu mutigirite ngai muthuri uhoyagira family muthuri unyitithanagia ciana tondu nikio psalms 127 na 128 ungithikiriria ni iria ciugaga uria mucio ciana niki ne gacoke kauga mutumia waku ahana muthabibu na cio ciana ciaku ta mite ya mitamayu ithiurukiirie metha ni utangienda mbica ta iyo no muthuri ucio ni aburugire wakiama ni urari uhoro wa grace the source of the seed grace muthuri ari high priest na maundu macio mothe but the same bible also no yukaga ikaririria mutumia in peter tuonaga ngai akiuga if you want me to listen to your prayers honor your wife in malakai tuona akiuga mutindaga mukiuga ni ndaregire kuiguaga mahoya manyu to ni mwaregire utuike hoke kuhani mutumia uria wahikirie wi mwithi yes in proverbs tuona muthuri akirwa kenagio ni nyondo cia muhiki wonini wake yes. So ni tuge ni ndetikira mutumia uyu wake ri kana ndagitikira giki uria kwenda na kuhinyiririka but deep down my heart needed ndarathima that union ndita mutumia ni de any moral power ya gutuma kundu kuria gutiga uguo meka gutigathi na mbere gutikagia gikeno utigeka atia uguo tonia ni anguraria na ni de mutumia wake wa mbere na ndimutetere ni the same bible you quoting yeah the same bible is saying that no nuona ni arega kuiganu athi we need jira na mutumia kono twike deri ona deri ubukaga iguru ri uri mothe iko buka guku iguru iroragire storms that is a storm kuikiririo igathi uru kogwe keroragira storms na kenaga muno ekihiurania nacio
ningira mutumia wothe ehinya ta deri tondu deri igeraga mathina maingi no yumagire tari weari ndiagaga hinya deri ithe ndukionaga ona gutura kwayo niyo yugaga ikaruta ndwara na ruo ruingi muno na mukanye na njoya ikarite thiku mirongo ina kirimaini igicoka ni kairitu kana kamwana that is our the first way to be ombukage na ndanogage ta nderi na kumbuka ni kwihagira no ngora kihagira cagacungwa uruti moke maria indo ciaku hau ona to guthiä igoti-inä watho nä å kå rå gamä rä na raiti ya kå heo indo cia må thuri waku koguo nä kä o ndä rauga atä rä rä tondå gwä kä kire nä gwä kä kire na nä arehirwo rä handå ha gå hå thä ra energy å kä rumana nao rä å kä aragia å gä thiaga haro rä kira gwaku na ngai waku å mbå ka ta nderi ä tia grace marä kuonagä ra harä a moragia anga tiwe tondå å gä te thayå ngai agakå he hinya ta nderi å rombå ka å gacoka ha marumana tondå ahiki acio nä arumani må no angä å ngä igua arumanä te turia iruä re ngai ndå aigua na kwä rä a ndetagwo må rogi na ndetwo maå ndå mothe niä ndehingagä ra å gwakwa bedru mwathani nä waigua nderwo na nona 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 na tondå nä å ä ndirä å guo ndå kanareke ndumå rekanwo gå tirä må ndå å ngä rå ga makwä rä a nä ndamwä rire nä wanjä tire å må thä nä o maconokaga makanjä ra kaä tå tioä na niä ngamera atä rä thahabu njega rä ä geragio na mwaki ä kauma ä njega rä u nä manjä taga ngamarä rie makanitha-inä ä korwo nä twarumanire tå kä rwaga nyuothe må ngä aikarire å rimåikarire cagwa caitani ithuothe so nä ngwenda kwä ra atumia aya må no må no mehoke ngai na mahoyagä re athuria ciao hau wake ama nä warä tå hia å horo tondå ndndå ngä må hoera må thuri å kå hikä rä irie naruo rä a wä naruo å coke å turie maruo må hoere mwathani ndagå thaitha gä thomo kä utondå bibiria yugaga tuoranire koguo nä kuga ndå ngä tara na nä å cokaga å gathiä o kä ra okorwo na å tanamå kä ra mwathani å twohere mehia maitå na ndå gatå tware magerinä å rahenia ngai atä nä å kå rekera arä a mekaga atä batå hä tä irie na we ona ndå rarä ria må thuri kåu kå ngä mathiaga wetiganana that minute oka gwaku na wahota kuona å gä ka å guo ma å gatigagä rwo rwä ga rå rä a rå nene whether he is gone or not totikuga nä aiwo nä ndokaga gå tirä kä ndå atanoka na kä må nene no gå theka aratheka noona å rä a å ramarä rä ria ndä ramarä rä ria niä kaä matoä cindano yao nä ngai wä nayo riko niä ndäageria kå horohia ndäageria kå horohia atä rä rä ti mbica njega ona mbere ya ciana ona hikanä tie å kä å må imanie irio na nä aumire na bara ndirikanaga my father in law aumaga kå nene anogete igä rä ire bura na kä ande agoka kamarucu wä na kamå kimo karä a gaku nä å iguo no rå rä te nä å ä augaga atä kamå kimo ka maitå ngomaga nokega auma bara oka kå rä a kamå kimo nake maitå akama karä ho wiri naumire o kå rä a atä karä ho wiri agatå ngä o kä må kimo gacaiga karugwo kamata ona rå cio kamuona kuo akä gä ra kamå tigä ra kamå kimo kangä må tumia å ciahotana nä kamå kimo ä kookire amwä ra coka kå rä a kå rä a kå rä aga rä u ukona nä atigä rwo ngirita ithano nä cingä auma gwagacungua gå kä heanwo igä rä na ithano å rä a no aheo igä rä weo ithano athuriti akä gå ningä ciana ici ndå ä no irathi na nä arona å rä a irathi no ende gå kaga kä rathimo gä a ciana icio angäenda na nä kä o njä raga ona wahikä rä rio ruta ciana kwenda ithe tondå no acirume ona ahikanä tie nä we må kui wa kä rathimo na kä rumi we ndå rä må kui wa kä rathimo wä intercessor harä ciana wa må ciä å yå na kä o ndakwä ra onake å kamå hoera ekä rwo hakiri cia kå ririkana nä arä rä u nä getha twana twakuoka ona tuo tå kamwea ä baba
urari na mbake kina iwe kina niki murenda ito na tuo ni tuo kana thayu hari kimwe kya gwito kyo heye ile na la shugwa bara ki uya gari ke si so ba uso ni akari ro ginya bibi da kari ago turari rikanetyo gitsi ruko ni torute tumenyage fafa ona duka discuss age second ro ina siana agi uhoro wa fafa nitukera da dioka mamke da dikara ati ni aliuka no kikoni okiria kimera this is your second mother. This is your first, this is your mom, this is your second mom. She's also my wife. She and she te ago. Nikyo de azundi tiwa kuga na ko. Umera. Umera. Uga we na do. Makedo kana mamenuoli. Wa ile do uga. No ko hidana ko pretenders are worse than murderers. Na so kwa jamaa ya lida ya mutumia to ake biashara ma. De imege ara maruni. To aka. Usoke unyone digiko. Woye ginya mafuku mothe ujeherie maritwa ine uthi ugekire mundu ngi sindano ate ko director ka gwede ni ugusa mani na gusaya na masaya gaturi uguku otukimonaga tura to ari uku otukiona mundu ria ke ine egatiza ine ageko so what I want to say ni ate God is watching. God is watching we kutumi orahe lidia mundu ginya hi araki kinya kuikania ni wagina oni go mauganda ni ndia ya wiyo ni ndie kago she was too busy donekaga ni akone ma ona ewi na akuriyo no kora kuigirira tuhenie ikirindi onake ni akauga akauga ena hagutaririria uri anake du uri ahenirio ni ona nikiona riria twari anini daku yona ngia kurie kiame na kahiki handu aguthi gutugura metha na bawo atumukumatumira kiria maranyu niki tondu wanahura dagitari wanyu wanahura broker ya miguda muthuri gwa kwendagirio muguda no tondu akora kenderio andu makinywa cai ni muhiki wanitabara ruwa muura ringi wa muna ri thidagwithondekithio na hikio ni no nginya no nginya federa so na ithe no nginya turore na wacio marauka mamenye kwi mundu marakora maheane gitio na menyihie okay haya ni juwe siuria ni nyingi muno mwiroreri na no nyende wi uriria wakia ma directly tondu kai haha ni uhoro ni uhoro ni kironda ki very sensitive ona kikora ili mia udiki maka it's very sensitive tondu but we have to face facts this time around atiri ruitua ni to face facts o ureire tondu what you can't undo learn to cope and when you cope uthiaga na ruo rugithiraga rugithiraga ugekora ni wa accept ile ni wahonire ngai agoka kurehe itua riake riri agoka ngai ni ugoka na final say haya koguo ngwenda mwiroreri ukorwo ugikinyira wa kiama nigetha mukorwo mukiarangia uhoro murikarikeru gukira maria twahutiriria iguru haha na wa kiama hihi ndio itungikunyita atia mundu ungenda gukorwo akigia na counseling services nyambe jokeri andu a diaspora ngatho tondu na matira mind zoom marenda nginya zoom uya ni kuhiu ni kuhonda guthukire kuya ni kuhiu muno but I thank God no turate ithania na zoom na ngihwa zap na wifi na ninyonete ngai akiruta wira no nginya kuria ruraya ni ngwenda gukania atumia maherithirie anake aitu maga handu ni undu wa 911 na ringi ona niwe muhitia akaigirira mwanake mwanake agaturo ruragi kana ka deport ona ngeretha marathita nguma kigagirirwo igenyo mutumia amenya ni arenda kwerera muthuriwe ni aronire kangi arathie agekira maundu matuhuhu nyahurire nyahuranaga ni atuhuraga na ciana ni kaga na ni maheni sawa unginiareheria yeheria he muthuri niguo magayane property ni tondu watho ni uretikia no ngwenda kumera atiriri God is watching from a distance na ndukauma thi na utacaite uguo wacaithia mwana wa mutumia aturage tatari kindu tondu ni woire indo kinene ucio the ni undu uria wathoraga
Okay, many animals. Some of them are training even their children to go against their dads. Wakiama na onyede twaririe topic iyo nini wa show ito igukane uhoro ni twari uhoro wa muthuri urahikiriria mutumia wake no nyede twari uhoro wa mutumia uracaithia muthuri we for whatever reason ignare daidonio nete mundu ngi kana eruraya you know maundu kana ni athukumagona besa nyingi ukira muthuri we akona uyu ndari kiene yes twaririe mutumia uri ucaithagia mutumia wake in our next show but for now mudu ngenda gukinyira wake ama tugu no tuhe namba nigetha tugukinyire 0722 822 928 0722 822 928 na wake ama to counseling tu ugukarumwe no aheane ni akoragwo na mutungata mangi angiheana ninyona aha the motivational speaker in schools and me mishamanio ona makanithaini ni njitagwo ni ikundi cia thuri na cia tumia ona yuthi like now ni ndiretwo ni aya marathurirwo ma MP muno kwariria yuthi on the ground na no njokaga ngathiä cugia baby cugia not baby shower ti baby shower ndia kwiria sawa ona ni ni ndaregire ni ndegete to ni irarehe matuhuhu na ndare airitu acio tigai kwandika muno tukigura maternity dress tutiare akigu tondu ona twana turaciara utatugurukite ngai nyirwo gakiuma karetha na kuria na bise cirahurwo andu akahurwo ni akanyitiire kianda na iguru na egirinja uta you try to see ke mataramenya twari kuo enyina wa jesu na nigwikira nguo nyingi ahumbire niki wa expose kana gaku na niguo andu magiire kiunugu ucoke witanage mahoya gagatire kati na niwe wa expose tigai maundu mau airitu tondu guku Afrika tuti uyu drona marahorona tu tuthurari na tumbe na kabura uko kunge wothe kwenja mwanahuhia Mwathani aroma iguira tha ona hiki acio makihikari ni aratucamanitie to ni thia bridal shower muiki akiheo iheo ni aratake ri ni njitagwo ndimaririe they have the fear of their unknown ngathi kumera kihiko uria gikiega no ngamera uhoro uyu wa baby shower uhoro uyu wa kwanika nda ti mwega tondu ti African ndu no edewe rono nginya ni gukagu imagine nginya ni cugu imagine agi marathi nginya na nda icio na kanyamu kanyitu gicagi uigwage maitu akiuga uti muhe cuka mumwire ohe haha ni uria makire adigitire aha atige kuona uria arona ututhire kumakia nginya cucu acairitu ni macenjie na mangiigua ni makwenda kunjita ni nguthi kumaririria na ndimaiguthi na wanake to ndiũĩ kana nĩ gũikarĩrwo kana nĩ kũrita matiaragia ũrona ehwa akĩagĩ gakici nĩ taũguo karutirwo nja nake aturia maru akera akici gotara gakici goka gotaronire wahu agĩa gake ũrĩa nĩ mũrezi agakicire gake kauma acio nĩ andũ mangĩheana example ndeto icio ngwĩciria nĩ ũkũmarĩria mũthenya topic ndeto icio tondũ no maracoka gwĩtana mahoerwo nĩguo angĩ magĩka expose-aga na gũkũ kanyamu kaigana ũna kwĩ rũhuho gagĩkinya hwainĩ kena pneumonia we are at Gertrude he sick na nĩwokagĩra nĩ irio mũgĩra ũkuĩte ngari ĩrĩa ya gũkururia kwanja ĩyo ngari nĩyo ĩratũma ciana nyingĩ cianda kuona ngari ĩyo ciauma ĩtagwo car seat makinya ũhiki-inĩ gagatindĩkwo gatiũĩ andũ gecirĩagĩa andũ nĩ mĩtĩ nĩ tondũ karacamania nao kahũkũĩtio gathiĩte andũ no gũhiũka marahiũka gũkũ mwĩrarari twĩtĩkĩrie tũkinyia au no ndũmĩrĩ topic ĩyo nĩ tũrĩ mĩarĩrĩria na njĩra ndikĩru kwĩ maũndũ tũreka tũgĩciria nĩ wega tũreka no hihi kwĩna irema tũrereherera na njĩra ya gwĩka maũndũ macio aranĩria na wakiama namba ĩno tũkũhete haha ũguo book counseling
whatever way ugucagura mwaranirie nake zoom iyo renda we diaspora nya gutungata no umwite mc gogona iniri yaku bride shower maundu macio mothe kwariria ciana ciaku mothe ni gugutiria keki cio hi gutiria keki haya na waki mwira uramonire kwa metha ni agukuhe ka discount kegega eti waki ama ene so thank you muno honi hotu gukinya tafarira ite ya marriage coach muthenya wa muthi ni ndirenda muno unyandikire comments tondu hau comments ine ni hoturaruta topic iria turakurehera nicio ciratuonia kiria munyoteire na kiria murenda guthoma jitagwo Monica Kagoni na ino ni metha yaka.